hatirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio ona andũ a family nĩ moĩ ũguo na nĩ merĩtwo hatirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio gũka na kamera haha mwĩrĩ-inĩ. Hau nĩ hega. Thank you very much. Karibu sana Apostle. Tunyithie worship igĩrĩ na tũhoere nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tũrũgame na magũrũ maitũ. Ngetwo Apostle Prudence Jackie kuma King's Word at Nations. Ngarehe macakaya makwa kwĩ njĩra wa Kĩoi. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Nĩnjũĩ ti ũndũ mũhũthũ gũthika mũrũ ũguo. No ibuku rĩa Thaburi 1:39 mũhari wa 16 yuga matukũ-inĩ maitũ mandĩkĩkĩte ibuku-inĩ rĩa Ngai na mahuno. He mũndũ waciarire mwana ena mĩaka 2 ena thikũ cigana o nĩ kabuwe mami watigĩrwo wa irimũ. Na nĩ ũronete Kĩoi na gatuĩka kĩndũ thĩinĩ wa bũrũri na gatuĩka o mũndũ wĩna kĩheo na njata ĩngĩcangarara. Ngai wa muoyo ũngĩmĩrĩria ngoro yaku na nyũmba yaku na andũ anyu. Rekei tũhoe. Jehova Ngai kĩgongona kĩa mwana kĩa ũthingu nĩtwakwenda nĩtwagũtĩĩa twagũtua Ngai mwega Ngai mũtwendi Ngai mũtũrori twagũtukĩra ngatho inũgĩrĩga ta mũtararĩko mwega wa nyama njino. Mwathani mũthenya ũyũ nĩ wa ũĩ na nĩ wa wandĩkĩte. Mũthenya ũyũ nĩ wa ũtuĩte na ũkaũbanga na ũkaũtua Jehova. Tũgĩgwĩta kĩgongona kĩa mwana kĩa ũthingu ũkorwo wĩ mũthĩnjĩri Ngai mũtũrĩre-inĩ witũ, ũkorwo wĩ mũtongoria witũ. Tũrĩ ibuku rĩa Thaburi 16 mũhari wa 3 ugaga many are the plans of men, what is the mind of God shall prevail. Tũgĩgwĩta igongona rĩrĩ Mwathani tũkĩnyita mũthenya magongona mothe mangĩrutwo mwaria athĩnjĩri Ngai atungatĩri arĩa othe ona andũ a family ona magongona mothe tũkĩnyitania nao nginya ma aini wenzake na Kĩoi tũmarehe moko-inĩ maku kĩgongona kĩa mwana kĩa ũthingu. Nĩtwagĩkwana nĩtwagũtĩĩa twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe Kĩoi ũkamũtua mũrũ wa mũndũ ũkamũtua mũrũ wa nyina na mũndũ ũkamũtua mwana wa ũkamũtua ithe wa mũndũ ũkamũtua kĩndũ thĩinĩ wa bũrũri na ũkamũtua ona mũndũrũme ona njata yake ya ũini ĩgacangarara Jehova Ngai. Twagĩgũtukĩra ngatho Mwathani tondũ gũtũra wĩ Ngai in the mighty name of Jesus. Twagĩkwana nĩtwagũtĩĩa magogwa tũkĩruta Mwathani twamarehe mumane kwenda-inĩ gwaku ane thĩinĩ wa Yesu Kristo tũhoana twĩtĩkia. Amen. Tũikare thĩ. Reke mwezi nĩngwenda kwaria kiugo thĩinĩ wa Romans 8:28. Yuga maũndũ mothe wekaga kwa wega kũrĩa mendete Ngai na mehingaga na gĩtũmi kĩa Ngai. Koguo tũtigũtetia Ngai tũtikũmũria kĩũria nĩtũkũiganĩra na tũrĩa mũini wa rwĩmbo araugire thuthĩra ngoro citũ Mwathani atĩ tondũ korwo nĩ guca wekorwo nĩ ũragio kĩũria twakũria kĩũria. Wenda kũ encourage family ĩno ndĩmwĩre nĩma no tũkorwo twĩ ungrateful tondũ he mũndũ wagĩa mwana rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ atũtiga. He mũndũ ũrohire nda ona arona kĩrĩa aciara. Koguo ithuĩ nĩgwenda tũihũrwo nĩ wega na thayũ na twĩre Ngai we nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwagĩrĩru mahinda mothe gwĩ kwega na gwĩ kũũru. Ngai wa muoyo mwende na mwĩke wega in the mighty name of Jesus we pray. Na tuine rwĩmbo nĩngwenda gwĩta aini erĩ moke matongorie si tũtongorie kwenda twĩke. Yes, thank you. Tũranjia tũkwanjĩrĩria na family. Tũrathiĩ ũguo. Okay, thank you, Mr. Mariwa. Therefore, twakũra tũrathiĩ gũcemania junction ya Kabiti. Junction ya Kabiti nĩ tũrathiĩ gwĩtanĩrĩra ya tũtwarane. Ũndũ ũngĩ angĩkorwo ndũrĩ na ngari na wĩ haha wone Charismatic nĩgetha akorwo agĩgũbanga. Bata nĩ ũkorwo na ngiri yaku. Angĩkorwo ndũrĩ na ngari kana ndũrĩ na means cia gũthiĩ wone Charismatic nĩ akorwo agĩgũbanga. Na tũgerie tafadhali ti atĩ rĩrĩa andũ marauma nĩguo oka kwĩhĩka tondũ nĩ tũrageria kwĩhĩka nĩ ũndũ wa rĩera ũrĩa rĩhana. Koguo tũkwanjĩrĩria na family tũkĩindagia worship cigana ũna tũkwanjĩrĩria na family tũbunganĩte ũguo. Okay, thank you.
Haya, tukwaje na ini na arata sote tulikia na family tukwina worship igire hoithie niguo ruto uma no guthie tuthie nima mundu ona mwiri agathingirite na gari niguo twasema asante twasema asante twasema asante ewe Mungu wangu pokea sifa zetu Bwana pokea sifa zetu Bwana pokea sifa zetu Bwana ewe Mungu wangu hakuna Mungu kama wewe hakuna Mungu kama wewe hakuna Mungu kama wewe ewe Mungu wangu tunakamene maguru maitu niguo tuhoe give me J give me J give me E give me S give me U give me S that's my boss. Wacheni tuombe na tuombe safari. Jehova Ngai kigongona kia mana kia uthigu tokana na twagoteya ne thekio ne mahinda na mathaa ne thekio mwathani ona ne kanya agotutua matigari maku rocini rwega mwathani tukiumagana twehuba tha cia thabari mwathani twahoya tutha ciaku no tugi twekere rori kuri Ezekiel 9 muhari wa 4 riria riugaga reke mwathani maundu maria marekeka thiini wa Jerusalemu moru utuike wa gututhara na gutuiguira tha we Ngai mwega mwathani tukiumagara haha twathiko ruta igongona tukikongwera muturire wake o Jehova Ngai wone wa mwena maretwa make wene watumire wene urari gitumire gukorwe guku thi wene we muoyo gutura ona kuriuka Jehova Ngai twawe gwetatu uingirire muthenya uyu mwathani na tha ciaku no tugi itore itwathite mwathani twathengera giteini giaku kia unene in the book of Hebrews chapter 4 and verse 16 kiria kiuga tuthengera giteini giaku kia unene no shamba niguo tuhe tha ciaku no tugi waku icio no cio twerira Jehova Ngai we Ngai mwega tuthira ngoro citu tuthira ngoro ya family mwathani tuthira ngoro ya mamu wao ngoro ya mwana wake aria maciarirwo nake mama we ariu nyina woya ona arĩa maraturanagia nake wĩini-inĩ Jehova Ngai ona arata ũrĩa mũndũ aramuĩ Jehova Ngai haba nĩ twagĩkora nĩ twagũtĩĩa twagũtua Ngai mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe in the mighty name of Jesus we pray and believe in the mighty name of Jesus we pray and believe tuko uguo tumeria bwana ucio memũrange-inĩ tafadhali tucoke ũguo na tuheane chance kwa Jehova ũguo apate pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe niongoze safarini mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni ningi pamoja na wewe pamoja na wewe haya ni kutema shaka sawa sawa na wewe niongoze safarini mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja na wewe pamoja
pamoja na wewe mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe. Edenario wana mweri itire no theri, aria maragia na korwa na ngoro-inĩ guo. Nĩkĩo gĩkeno kĩaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ, mũtheme kĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Wahonirie ngoro yakwa na hũni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri, nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Thank you. Tũrĩkĩtie. Ona brothers akorwo mũndũ ũkwendaga gũthiĩ, twĩna ndagĩka ĩmwe tũkũrĩkia na anko kamande nĩgetha atũhingĩre ithandũkũ. Anko tũkũrĩkia nawe marĩkia, ona ĩkorwo he mũndũ wa bamĩrĩ ũtaiganĩrĩte tafadhali, akorwo mũndũ wa bamĩrĩ ũtaiganĩrĩte, kanya gaka nĩ kanyu. I'll make sure kamera icio citiramũrĩka mũndũ ũrĩa tũkwĩrika. Apostle. And then twarikia twahingirwo mwĩrĩ, brothers othe tũkumĩra na kamera
ciothe cithimwo mwiyo kiherio haha ni andu ni attendance ya guku utikae mundu no mo capture attendance no mo guku nitwiguithania. Thank you very much Apostle, tukirikia nigetha anko no gutuhingira thii na mbere. Yeah. Last chance nigetha tukorwo tukihingura mwiri. Jonathan hena mundu ungi anko